Wĩiguano ũrĩa wekĩrirwo kĩrore mweri mũhĩtũku gatagatĩ ga thirikari na arigitani nĩguo waninire mũgomo wa thikũ 100 wa arigitani guothe bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka thĩinĩ wa ũiguano ũcio nĩ gwetĩkanĩirio atĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũkũherithio kumana na mũgomo, thirikari nĩ yacokire ĩkĩanĩrĩra atĩ ndĩkũrĩha arigitani thikũ icio matarutĩte wĩra, na ũguo gũtumũra nditimũrano ĩngĩ gũkũ arigitani a kaunti cia Embu, Nyĩrĩ, Naikuru makĩhĩta gũcoka mũgomo-inĩ. Ngucanio ĩyo ĩgĩthiaga na mbere, President nĩonekete na itanya rĩa kũrũgamia ndũgamano ĩno na njĩra ya kũria magavana marĩhe arigitani acio. Sababu mimi sio mtu wa chuki, mimi sio mtu ambaye anataka kuumiza mwingine. Nimesema leo, nauliza sisi kama serikali, wale wadaktari ambao walikuwa wanafanya kazi mahospitali ya serikali watalipwa hiyo miezi yao. Wacha nimalize. Nauliza kwa heshima, magavana pia, ndio tuweze kuacha mambo haya, tuache manyuma, wacha walipe hawa madaktari. No muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana aranyitĩrĩra atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe arigitani mekuona. Kama hujafanya kazi utalipwa na nani? Mimi sitaenda huko Senate kujibu maswali ya vile nilipo mtu ambaye hakufanya kazi. Hiyo ndio msimamo ya Council of Governors, si msimamo wa Munya. Munya arauga atĩ kanjũ ĩno nĩ ĩrabatara gũcemania nĩguo gũkinyanĩria itua rĩu. No na kũrĩ o ũguo, magavana mamwe marauga nĩ matuĩte itua rĩa kũrĩha mĩcara ĩyo, marĩa nĩ hamwe na Murang'a, Nairobi na Kirinyaga. Counties cia Naikuru na Nyĩrĩ marauga no kinyagia mamũkĩre marũa kuma kũrĩ thirikari nene nĩguo kũrĩha. I don't want to contradict the president, but I'm saying my hands are a little bit tied. Would have to do something within the law so that we can regularize the issue of paying them for days that they were on strike, and the strike was declared by a court of law illegal. Na watongoria a kĩama kĩa arigitani mekũgomanĩte mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mahĩmbĩrĩtie uge wa president na gĩtĩo kĩnene. Lakini tusameheane na Wakenya pia mtuelewe, tulikuwa pale tukizungumzia kuhakikisha kwamba sekta ya afya inapata kunawiri katika hii nchi yetu. I'd like to take this honor to thank the president of this country for hearing the plea of doctors and ending this ceaseless tug of war that is purposeless and energy sapping. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.